Mũmbunge wa Emurua Dikirr Johana Ng'eno nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ waki wa nyũmba na thĩinĩ wa icera rĩake mwena wa Ruiru na Thika. Mũmbunge ũyũ augĩte nyũmba iria ciarugũririo cirĩ cia mbere kũhingũra tabarĩra ĩno ya waki wa nyũmba mĩrĩhĩre yacio nĩ ngũrani kuona hĩndĩ ĩyo watho wendekithagia thirikari ĩnyitanĩre na andũ kana kambuni kĩũmbe gwaka nyũmba ici. No rĩu watho ũyũ nĩ wacenjirie na kũhũthia mĩrĩhĩre ya nyũmba ici cia thogora wa thĩ. And this is a question to the State Department. The initial agreement, initially, it was PPP. And you know, the PPP was you design, construct, finance, and sell. So you know those are the conditionalities which were in the previous agreement. But you see, when we got this new law, this affordable housing bill law, which came to place, where we started collecting levies, meaning it is a government that will take from the developer. So many things changed. If on units where the government has taken, that means you can do a deposit even as to as less as 5%. And you can do as many years as 20 years payments. So those restrictions which were there previously was for the project which was under PPP. But the projects which the government has taken, I think the payment period should be not less than, it depends on the person. Kamĩtĩ ĩno ya Ng'eno ĩcerete gũthũrima waki wa nyũmba ici mwena wa Ruiru na Thika. Nyũmba iria ciĩrĩgĩrĩirwo kũrĩka mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ na gatagatĩ-inĩ ka mwaka ũkĩte mũtaratara-inĩ ũcio. Nyũmba haha tũrũgamĩte haha tũreka haha tũrekĩra interview ĩno, nyũmba ĩno ĩ 80% to completion na ĩgakorwo ĩkĩrĩka mwaka ũyũ ũngĩ ũkĩte mweri wa ĩtandatũ, na kũu kũngĩ tumĩte ona ĩgakorwo ĩkĩrĩka mweri wa ĩtandatũ, nacio thoko iria tumĩte kuona mũthenya wa ũmũthĩ cigakorwo cikĩrĩka, cigũkorwo cikĩrĩka mweri wa Dithemba mwaka ũyũ. Mũmbunge wa Ruiru Simon Kĩng'ara na mũrunawe wa Thika Alice Ng'ang'a makiuga tabarĩra ĩno ya waki wa nyũmba nĩ yandĩkĩte makiri ma andũ mawĩra matiganĩte. Tangu huu mradi uanze, wale watu wameajiriwa hapa kutoka hapa, mimi nakujanga hapa na ninaleta watu, naambia andika huyu naandika huyu, na wameandika watu hata kutoka Githurai, wale wametoka katika eneo bunge la Ruiru. Si kusema ati tumepuuza eneo lingine la Kenya, hata wengine, kwa sababu kuna engineers, kuna watu wenye utaalamu tofauti ile labda hatuna hapa. Ta gũkũ tũrĩ kwandĩkĩtwo andũ 500, kũu kũngĩ tumĩte mandĩkĩte andũ 300, gũkũ kũngĩ tũthiĩte mandĩkĩte andũ 400. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩa.